Nĩ gĩkeno kĩa Maureen Wanjikũ agĩthaka na mwana wake. Harĩ we, mwana ũyũ nĩ kĩrathimo gĩokire thutha wa gĩthĩnĩko kĩnene. Wanjikũ nĩ mũtumia ũcamĩte ruo rwa kũrwo nĩ mwana na njira ya nda kuuma. Ruo atacamĩte rita rĩmwe kana merĩ, no maita mahinga o mana. Orirwo nĩ nda yake ya mbere, mwana ũcio arĩ na ũkũrũ wa wiki 8. Ndarĩ mũciĩ na ngĩanjia bleed, na ndajia bleed ndathi thibitarĩ the next day rĩ tũgĩkora mwana nĩ aumire. And of course ngĩheo ndawa nĩguo rĩu clear any infection, no ngorwo hena kĩndũ gĩtigarĩte thĩinĩ wa nda kiume. Thutha wa kũgirĩka na kwĩhe hinya, nĩ agĩire na nda ya kerĩ. No mũnyaka ndwarĩ mwena-inĩ wake nĩ amu thutha wa wiki 12, ngoro ya mwana ũcio ĩgĩtiga kũhũra na ũguo akĩũrwo nĩwe. Ningĩ nda ya gatatũ yaumire o ũguo na njĩra ya kura. Ngĩanjia kwĩyũria ciũria, mũthuri wakwa nake akĩanjia kwĩyũria ciũria. Of course andũ nĩ mekwanjia gũtũria ciũria. Maita matatũ ma gũcama ruo rwa kũrwo nĩ ciana matiatũmire Wanjikũ akue ngoro. Na ũguo akĩgeria rita rĩngĩ rĩa kana, na haha thutha wa kũmenya nĩ ohete nda akĩambia ũrigitani orĩo. After every 2 weeks ngathiĩ thibitarĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ, and twahĩtũkia the first trimester yarĩ celebration. Macũngĩrĩro marĩ gũciarwo gwa kana ga kahĩĩ. Bye. Bye. Nda ĩrĩa acokire kuoha ya gatano nayo ndiakinyanĩire. Gĩthĩnĩko ta kĩu nokĩo Wanjirũ wa Kĩhuca agereire thutha wa kũrwo nĩ ciana 2. Ngamba ngarigwo maũndũ maya maratũhanĩkĩra atĩa nĩkĩ? How come until now ndirĩ ndaigua rĩtwa miscarriage nĩkĩ? Koguo ngĩthiĩ ngĩka ũrĩa andũ aingĩ twĩkaga, ngĩingĩra Google, ngĩka research, ngĩona miscarriage ũrĩa ciĩ common. Gĩthĩnĩko gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire Wanjirũ ambĩrĩrie gĩkundi kĩoĩkaine ta Still a Mom Foundation, ĩrĩa ĩrũmbũyagia atumia arĩa maumĩte nda. Atumia aya erĩ nĩ maretĩkanĩria atĩ ruo rwa kũrwo nĩ mwana nĩ ruo ona rũngĩtindĩkĩrĩria mũtumia kwĩyũraga. Nĩ ũkũigua ũru mũno, nĩ ũkũrĩra maithori, nĩ ũgwĩcokia, nĩ ũgũkorwo na ciũria. Mũndũ akoragwo na a lot of anger. Mũndũ nĩ arakaraga, na mũndũ arakaragĩra maũndũ maingĩ mũno. Mũndũ arakaragĩra Ngai, ũkarakarĩra thibitarĩ, onakorwo rĩngĩ thibitarĩ nĩ ũĩ they did their best. Mutumia ona no agũrũke nĩ ndeto icio, nĩ athiaga depression, agatuĩka atĩ o ta ũrĩa mũndũ akuĩrĩirwo, na rĩu unfortunately arĩ kuuma nda nĩ atĩ gũtirĩ andũ maramũteithia gũcakaya. Ningĩ nĩ maratarĩria atĩ mũingĩ nĩ ũthutũkanagia mũtumia ũyũ, na makĩria rĩrĩa auma nda makĩria ya ĩmwe. Wanja kũmwĩra ndũkamake nĩ ũkagĩa kangĩ, nĩ ekũrigwo gaka ndĩrakuaga karĩ kĩ, kana gatirarĩ kana kararĩ nyamũ. Koguo rĩ rĩmwe na nĩ kaba gũkira. Ũcio no nginya akorwo nĩ Ngai ũrampunish kũrĩ kaũndũ ekĩte. Ũcio rĩngĩ no nginya akorwo nĩ agĩte na abortions kadhaa nĩkĩo ararucire mwana ũcio. Ndagĩtarĩ Jane Wakahe nĩ aratarĩria atĩ nda nyingĩ iria ciumaga mĩeri ya mbere 3 ciumaga kumana na wathe wa mũmbire. Imwe ciumaga tondũ mwana arĩ na chromosome abnormality nyingĩ mũno. Iria ingĩ cia nyina ciumaga, iria ingĩ cikonainie na nyina ciumaga tondũ nyina ndauma na homoni njiganu cia kũrera mwana ũcio. Itũmi ingĩ irakuruhanio na nda kuuma nĩ ta mĩrimũ ya malaria na gĩthũkũ, fibroids, mũtumia kwaga hormones njiganu cia gũtũria nda ĩyo, kuoha nda mũtumia akĩrĩtie mĩaka 26, na ũnyui wa njohi na thigara. Marigitari a kurumbuiya mĩrimũ ya atumia nĩ mekagĩrĩra mũno atĩ rĩrĩa mũtumia auma nda arigitwo kimeciria, na towe wiki tu ona mũthuriwe, kuona atĩ aya erĩ nĩ magĩaga na ngurara ona makagerera ruo rwa gũcakaya gĩkuũ. Mũtumia ũrĩtwo nĩ mwana wake na njĩra ya nda kuuma nĩ abataraga ũnyitĩrĩri mũnene kuma kũrĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie, no arigiti marauga ukĩmũnyitagĩrĩra o ũguo ũgĩe na ũthuranĩri wa ciugo iria ũramwarĩria nacio
ni amu gwi kiugo ungimwira kimurehere ngurara gukira kuhonia. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.